Nduĩke nĩkĩo hinya wakwa. Amũkĩra ngeithi mũrori wa njata thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet na nĩ ndoka haha ũguo na nĩ njũĩ nĩ wetereire tabarĩra ĩno na njĩra nene mũno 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 mũno, nĩ amu nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩkwĩrwo maũndũ maingĩ megiĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũira wa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe haha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai amũhonoketie akamũtwara bũrũri wa ũkombo, bũrũri aronire gĩkuũ na maitho, no Mwathani aramũhonokia, arakorwo arĩ muoyo. Ũreciria gũkorwo wĩ handũ ngurunga, wĩikĩtio handũ irima mĩaka ĩyo ĩrĩ, andũ arĩa maciaranĩirwo makaiga ũcio nĩ atũtigire na nĩ akuire, no Ngai akamũhonokia, akamũrehe thĩ ĩno, akamũiga wega na akamũcokereria kana akamũcokia kũrĩ andũ ao nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Reke tũthikĩrĩrie ũira wa mũndũ wĩtwo Lois nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwathire na mbere, nĩ atĩa gwathire na mbere Cumarĩ rĩ, arĩ gwĩka atĩa, nĩkĩ gĩatũmĩte athiĩ kũu, gwathire atĩa anyitane na andũ arĩa manyitaga mũndũ mĩgwate, ĩ maũndũ mau mothe thikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ndũkagerie gũthenga. Karibu sana, wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Rĩu ngwenda wambe ũgeithie eroreri no mere rĩtwa rĩaku rĩo mothe marĩa waciarirwo na ma kĩbandĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwaku. Karibu. Asanti. Ĩĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Lois Njoki Werũ. Werũ nĩ my father na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa na nĩ niĩ mũigua rũgano rwakwa. Nĩ ndathiĩte bũrũri wa Somali. Nĩ ingĩamba kũ welcome our viewers, ndĩmere mwĩ karibu mũno gũkũ kwa Njata TV nĩgetha mũigue na mũthikĩrĩrie, mũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kũgathĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai atĩ marĩa matahotekaga nĩ mũndũ mahotekaga nĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Karibuni na mbarikiwe. Lois, no nyende twambĩrĩrie kĩhumo kĩa kumagara ũgathiĩ Cumarĩ. Tũrenda kũrutia hau nĩgetha tũmenye. Niĩ o toguo mwaigua ndĩ Lois Njoki, nĩ mwaka wa 2014 mweri-inĩ wa ĩtatũ nĩ ndambire ngĩ lose both my parent. My mom agĩ pass away na mũthenya ũrĩa athikagwo, the same day my dad passed away, so it was a double tragedy. Kumania na hau nĩ ndagĩire na kũgĩa na nĩ ndanyitirwo nĩ ũndũ mũritũ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mũtũrĩre wakwa. Aciari makua erĩ hamwe, nĩ ndacokire ngĩona thĩ ta yagarũrũka. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩe na influence ĩngĩ ĩngĩtũma nyone atĩ thĩ ta ĩgarũrũkĩte, ngĩgĩa na meciria mangĩ na dimension ĩngĩ ya kuona mũtũrĩre. Nĩ kwarĩ na andũ manaruta na marutaga mbere ĩyo, mathiaga bũrũri wa Somali biacara na magacoka o wega. Nĩ tuonanaga nao magathiĩ magacoka, magathiĩ magacoka. Hĩndĩ ĩyo wĩ Kenya? Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ bũrũri wa Kenya on 2012 na 2011, mathiaga magĩũkaga na ngona nĩma gũtirĩ na ũru. Nĩ gwakinyire handũ hĩndĩ ĩyo aciari mahurũka o erĩ, tũkĩonana rĩngĩ na arĩa ngĩona na nĩma angĩkorwo acio marakuire marĩ bũrũri ũyũ, hatirĩ bata wa kũmaka kana gwĩtigĩra. Ngĩgĩa na ihinda rĩa ona ni ngĩgĩa na gwĩtĩkia na ngĩoya magũrũ 2014 mweri wa ĩtano, ngĩthiĩ bũrũri wa Somali kũruta wĩra. Kũruta wĩra. Ndathi ngĩkinya Mogadishu, ngĩoya Jomo Kenyatta, ngĩoya ndege Jomo Kenyatta nginya Mogadishu. Kumania na hau ngĩikara Mogadishu wiki 2, tũgĩthamĩra kũndũ gwetagwo Central Somali. Twakinya kũu Central Somali tũkĩenderea kũruta biacara ĩrĩa twarutaga, tondũ rĩu wĩra witũ warĩ tũtiathiĩte kwandĩkwo, twathiĩte kũruta biacara. Nĩ twarutire tũrĩ Central Somali kũndũ gwĩtagwo Adado, tũkĩruta kuma rĩu hĩndĩ ĩyo mweri wa ĩtano ũgĩthiĩ gũthira, rĩu tuge kĩambĩrĩria wega wa ĩtandatũ, mweri wa ĩtandatũ nginya o mweri wa 11, hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire a kũnyitwo mĩgwate. Mweri wa 11 tarĩki 24. Kũnyitwo gwitũ twarĩ tũrĩ erĩ, twarĩ a Kenya erĩ, twarĩ niĩ na mwanake warĩ ho wetagwo Kuria. Tũkĩnyitwo na tũtianyitirwo bara kana thoko kana kũ. Kũnyitwo gwitũ twanyitirwo nĩ arĩa matũrangagĩra, arĩa twehokeire marĩ security guard citũ, nĩo matũgarũrũkire magĩtuĩka a gũtũnyita mĩgwate na magĩtwendia kũrĩ andũ angĩ. Okay, hĩndĩ ĩyo nĩ mwaikara ihinda rĩigana atĩa kũu mwathire? Kuma Itũũra rĩu. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twaninĩte mĩeri 6 itũũra-inĩ rĩu. Itũũra rĩu. O tũrutaga biacara. Na andũ acio mekũmũgarũrũka. Na andũ acio nĩo marĩ security guard citũ, ona nĩo maikaraga kĩhingo-inĩ makĩrora arĩa maroka, nĩo mahũraga andũ search kũrora arĩa mena matharaita, na nĩo me na nĩ a kũu nĩo mekũmenya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega, nĩ mekũmũmenya, nĩo nĩ mamenyaga maũndũ mau mothe. Rĩu koguo nĩo twehokeire. Okay, itũũra rĩu warĩta rĩu mwanyitĩirwo warĩta kĩ? Adado. Adando. Eh, Adando. rĩ in Central Somalia. Central Somalia. Eh. Ah, nĩ andũ makoragwo matukanĩte. Nĩ kabira nyingĩ kana nĩ Somalia peke yao me? Othe nĩ Somali. No nĩ marĩ interclan clan nyingĩ. Rĩu ithuĩ tũtingĩamenyire, no ithuĩ othe tũmetagwo Somali, no nĩ moyaine tondũ nĩ marĩ na clan icio, nĩ mamenyanaga, ĩĩ. Okay, rĩu gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu o tũkĩrutaga wĩra tũtarĩ na ũru, ona tũtiamenanĩte, ona tũtiaumire tũhĩtanĩtie, na twendanĩte, twaiguithanĩtie nao, na gũtirĩ ũndũ warĩ na thĩna. Na thigari ici. Na thigari ici, na nĩ harĩ na mũkenya ũmwe wa ũrĩa watũtaũragĩra rũthiomi rwa gĩcumarĩ na rwa gĩthũngũ nĩgetha tũhote kũiguithania na arĩa tũronjorithania nao. Ũcio arĩ mũkenya o mũsomali kuma Kenya, lakini aumĩte Mandera. Rĩu ũcio nerĩ a Somali a bũrũri ũcio originally, na rĩu na ithuĩ nĩ tũtiakĩmenyaga mĩbango ĩrĩa mabangĩte. No rĩu hĩndĩ ĩyo kũrĩ mũthenya ũcio wa tarĩki 24 twatindĩte o wega, tũkĩruta wĩra o wega tũkenete, ona ndũngĩmenya, ona ndũngĩciria, ona gũtirĩ ũndũ marakuonia na ngoro. Okay, coke hanini, nĩ biacara ĩrĩkũ mwarutaga kũu? Twĩ kũu nĩ ndawa twendagia, na ndawa iria twendagia nĩ ndawa cia habo. Nĩcio twendagia kũu, ciaumaga o gũkũ Kenya igatũmwo na ndege, nĩcio twendagia. Rĩu mwathiĩte mũgakombora nyũmba? Twathiaga tũgakombora nyũmba, nĩkuo tũkwenderia, na nokuo twaikaraga, na nokuo twarugagĩra, nokuo twarĩaga, tũtiaumaga na kũu nja. Okay, na acio andũ aikũrũ nĩ makĩgũraga Somalia acio nĩ marĩ agũri? Ĩĩ, marĩ agũri, ona ciathira tũtiatindaga tũgĩũka, no gũtũmana ikarehwo nginya harĩa tũrĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na rũgano. Twaikara nĩguo o tũrutane na tũiguanĩte na gũtirĩ na ũru, gũkuhĩrĩirie December kĩambĩrĩria, tũkiuga ithuĩ nĩ tũkũinũka holiday ĩyo ya December, tũgacoka January. Ndio, nĩ mwaka ũrĩkũ? 2014. 2014, aha. Haya, gũtigarĩtie ta mũthenya wa Jumapili, tondũ nĩguo ndege yaumaga na kũu ĩgoka Kenya, kũrĩ Monday ũtukũ, Monday alafu ndege ĩgoka Sunday. Mũthenya ũcio wa Monday ũtukũ nĩguo matũhijackire. Ũcio twarĩ nake kũrĩa akomaga, magĩtonya gwake, magĩthiĩ makĩringaringa, akĩhingũra, ahingũra akĩohwo moko na thutha na mĩkanda ya nylon. Mwanake ũcio mwarutaga wĩra nake? Mwanake ũcio twarutaga wĩra nake. Magĩcoka makĩmwĩra oke anjĩte nani kũrĩa ndakomaga. Gwaku rĩu. Rumu ĩrĩa niĩ ndarĩ. Magĩũka makĩringaringa, akĩnjĩra, "Lois." Ngĩtĩka, ngĩmũria, "Kuria, nĩkĩ wariganĩrwo?" Ndarekirwo arie. Soja ũcio ũmwe nĩwe wanjĩrire, "Hingũra." Niĩ ngiuma ngĩhingũra. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ ta thaa 2. Ah, ũguo nĩ mũthenya ũguo. Nĩ mũthenya, nĩ gũtiatukĩte ũtukũ mũru. Ngĩhingũra, ngĩhingũra ũguo mũrango, mandindĩkanĩrĩirie na mũrango na ndimenye nĩkĩ, na niĩ ngĩnyitwo moko ngĩohwo na thutha. Nĩguo ndacokire kuona my colleague. Onake nĩ muohe moko na nĩ kũgirio agiririo, onake aigĩrĩirwo mũcinga thithi na niĩ ngĩigĩrĩrwo o gĩthithi, tũkĩrwo tũkire na tũtikae kwaria. Noguo twagĩkire, makĩoya indo iria ciothe twarĩ nacio, mbeca ciothe twarĩ nacio, passport citũ, kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo makĩoya. Makĩoya. Na nĩ andũ mũtũrĩte nao? Na nĩ andũ tũtũrĩte nao, tũtirĩ twamenana, tũtirĩ twahĩtania, tũtirĩ nginya twanegenania mamũgarũrũka kana tũkĩũrania atĩa, nĩ matũgarũrũka. Na hĩndĩ ĩyo mamũigĩrĩire mũcinga ũguo nĩ mwamamenya? Nĩ tũmoĩ tondũ no tũtũraga nao na ti ageni na matietĩte mũgeni ũngĩ. Na mũtikũmeta marĩtwa mũmorie nĩkĩ Wanjikũ kana nĩkĩ Wambũi kana nĩkĩ Njoroge wa weciria? Mũtiametire marĩtwa? Ona matwĩrire maigĩrĩre mũcinga haha, nake ũcio nĩ aigĩrĩirwo wake, arakuonio na kanua ũkire, akũigĩrĩire na akaũhingũra, waria arĩkie nawe akũrage. Rĩu nĩ ũkire ningĩ, ona ndũrĩ ũndũ ũngĩ ona ũngĩaugĩrĩirie ũgwĩta ũ, ũgũteithio nũ? Gũtiarĩ mũndũ atĩ ũngĩrĩra tiga ũkaire Jehova. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ no kwĩra Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ngĩmenya hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ twagĩkua. Na ngĩra Ngai, ndakũhoya ihoya rĩrĩ rĩmwe, ndũkananyime muoyo, ndagũthaitha Jehova, ndũkananyime muoyo. Na ngĩra Ngai, ndagũthaitha ndũkareke ngue ndĩ mwĩhia. Na ngĩra Jehova Ngai atĩ ndũkareke kũgĩe na ũndũ na gũtikae gũka ũndũ ingĩthahio na njĩra o yothe ya kĩmwĩrĩ kana ya kĩ. Tũkĩrĩa kĩrĩkanĩro na Jehova. Hĩndĩ ĩyo ũrahoya na ngoro? Ĩĩ, ndĩrahoya na ngoro. Ngĩmwĩra gũkua ndikũrega, nĩ ndamenya ihinda nĩ rĩathira, no nĩ ndakwĩra ndigakue ndĩ mwĩhia. Ngĩra Ngai, o ta ũrĩa Ngai ũĩ ndũrĩte na nĩ ũĩ ndirĩ ndethahia, Ngai ndagũthaitha ũreke ngue ndĩ mũtheru na ndũkananyime muoyo. Ngĩra Ngai, ndathiaga ngiugaga ũhoro wa Thaburi 23, ngĩmwĩra we nĩwe mũrĩithi wakwa, no gũtura wĩ Jehova ũndeithagie nginya kũu kwĩ nyeki nduru. No nĩ ndonaga ona ngĩhoya ũguo, ndiahoya atĩ tondũ nĩ ngatũra muoyo, ndahoyaga ngĩmwĩraga ũrĩa ũthingu ũrĩa njikarĩte naguo Ngai nĩ ũĩ. Ngĩmwĩra ndũkareke gũthiĩ ũndũ atĩ no thũkio kĩa hinya nĩ tondũ Ngai nĩ ũĩ. Tũkĩrĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, ngĩmwĩra Ngai, kũngĩthiĩ ũguo nĩ ngũkũria kĩũria, we wĩ Jehova na ndũragio kĩũria. Na ngĩmwĩra nĩ ngũcoka njũrie Jesu Kristo na njũrie Roho Mũtheru, tondũ nĩwe mũrori, nĩwe mũteithia wakwa. Okay, nĩ rĩu nĩ muohwo na nĩ muonererio mĩcinga, na ndũnatwĩra kana mũingĩrio ngari kana mwatwarwo kũ. Rĩu nĩho tũthikĩrĩirie tũmenye kũrĩa mwatwarwo, na ũgũtwĩra thutha wa twaima burĩki. Mũrori wa Njata, thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo twĩna mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Royce. Na Royce, rũgano rũu ũraigua akĩheana nĩ rũgano rĩrĩ maũndũ mau mothe ekĩtwo aimagarĩte gũthiĩ gwetha, araikarire mĩgwate mĩaka 2. Ikara hau ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ aratũngania namo ekũu Somalia anyitĩtwo mĩgwate nĩ ekinaĩ acio. Tabarĩra nĩ Gĩthima kĩa Muoyo, tũgũcokeria oro rĩu tume mburĩki.